maundu macio matuikikaga na monekaga kaingĩ na scaring kana undu wa guthitura mundu kana andu ona korwo no muhuhu no ni urathitura andu tondu ti topic yaragio muno ni no jokerie session ino ya Inoro ngatho muno tondu macio nimo maundu maria magirwo ni kwario maita maingi na iyo niyo na ni ndigagwo atiriri Inoro ritanokari tekagati baidera ni ndiuragi go rimwe nyonaga ta ruriri rungiathirire no ri wira uria murutaga ni wira mwega kurehage topic ta icio kurehage kaundu karia karatuma andu riu ona iritu ri ni magitigirite gukoragwo magithie icimba kana wira ucio na thuri tondu aretigira riri muthuri wene ri ekoya kumeria tunyamu oke muti ume twinake na gwitu ri tariu hau haitu gaturaga gwitu ri turaria horo wa Kabati Keno uthio guo nginya Thaba na guka nginya Thika kwina examples moyo kwina moyo ng'ania ekire ona ng'ania athire rumu kaingi makoragwo me rumu na daumire ona twina kesi imwe yari ya Kabati ka Njovu muthuri egutiga mutumia wake ngari-ini akeiya hanini kamwira thie market na akeiya hanini ena bebe riu ni ndari karumu kange gakando kou riu athie ri muti ukiuma mutumia ucio agika mistake nene muno uria riu mari na ha muti kumorami ni gukua na kaingi ni makuaga mejaga ona ti njaga itagwo ndithi itondu riu mundu akoragwo arutite nguo ciothe nake mutumia uria riria agurumukire akiona uria gwathie ri na wanjitikiria no tukugweta steps icio uria kuhanaga hau andi manda kumenya a few minutes before mundu muti ume kana mundu agikue mutumia atigire ahinga na nja uria riu uria akihinga na nja na akiuma na akiura na agithima batha reke riri uria nake we utigirwo ngari-ini ri akinoga we agifiira na matatu ngari iyo igikara hau thiku 4 riu yaikara hau thiku 4 ri mundu nake akiambiria kunungirira andu aria me buroti gukira tondu turiganitie na gatauni riu ri ke tumuhe ritwa Monica ndaroneka gwake ni kuhinge na nja no ni kuranunga gatheri geguthiete kwa Monica nyumba ni ndanyita riu na gakwira kuo Monica uma nja ni undu wa kuhauka ri atigahinga na kuburi na thie Mombatha riu ni haroneka Mercedes haria nja na Mercedes ri na mundu na guku thiini ni kuranunga na mutumia ni athire ni kurakara ni gutindio athio kwao Kirinyaga riu ri githiti borithi igiuketwe nyumba mundu akorirwe ndithi ni kuri njaga na ni kuri ndithi riu na igunyo riu ni ciambiriria kuma na maniuru koguo ri ni topic yagirirwo ni kwariririo ona atongoria ria nene ri ni magwetanagio yukaigua ng'ania ni anyuire kanyamu kau ng'ania ni anyuire kanyamu kau ka blue pill ni ndiendete gwita kuciita maritwa macio tondu wa trademark mundu ahota kwirwo ni aracambia dawa ene na ni dawa ikuo na ni endagio for as long as radio na prescription ni heto ni ndagitari wandikire ni ndagitari wandikite no dawa yo ri blue pill we no ri kaingĩ marigitari matiandikaga ithia kugurwo over the counter ni mundu ehithite ta nengere tunyamu turia riu ri unfortunately ni side effects tareke twambe tukiatiri tareke ona tsano karu gatawa ko kenyewe ri mundurume wa thiko ici ri ena pressure ya kurima ni hari kaundu karathire na mbere arume aria marari agima
mĩaka 25 mĩthiru rĩ ndauga marĩ agima rĩu marika maitũ harĩ kaũndũ mahĩtirie na tio mahĩtirie nĩ bũrũri ũrĩa wahanaga nĩ mwathanĩre ũrĩa warĩ kuo nĩ kwagire na mbeca nyingĩ mũno floating cash real money cikĩingĩha mũno tondũ andũ mathia makaheo broti cia thirikari akendia ndiũ kana andũ no maririkane atĩ nĩ kũrakinyĩte hĩndĩ ĩyo rĩu itũ hĩndĩ ya 20s early 20s na hau 19 something na ha mũico-inĩ gũkĩgĩa mĩkawa mĩingĩ mũno yetagwo makuti ndiũ kana andũ nĩ ndamĩona ũrona handũ andũ marathiĩ makarĩa kanyama gacohi one na kwĩna mabebe ciathire kũ suddenly nĩ mbeca ciarĩ nyingĩ mũno cash money tondũ atongoria hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩ mathiaga magĩciheanage buti ya ngari ya minister kana buti ya ngari ya ona ma president ma hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩ gwakoragwo na mbeca kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩakoragwo kwa ũingĩ mũno rĩ nĩ public property kwendio na rĩrĩ corruption mũndũ aheo barabara kĩrithiera mire akarĩa mbia rĩu mbeca icio rĩ nĩcio ciarehire rĩu nĩcio precipitate mathĩna maya tondũ andũ nĩ mathũkire mĩrĩ health rĩ lifestyle ya hĩndĩ ĩyo rĩ ĩgĩthũkia mĩrĩ tondũ mũndũ ona Saturday warĩ mũthenya wa gũthiĩ nja na hĩndĩ ĩno arathiĩ nja rĩ arathiĩ na baby kana arathiĩ na kaingĩ andũ mathiaga na mũtumia na noguo gwakinyĩra hĩndĩ ya rĩrĩ ciana gũtwaragwo mĩcuha o meha makĩnyua whisky makĩrĩaga nyama ona mbũri nĩ yorota gwekerwo ĩrĩa na niĩ ngũrĩa ini ĩrĩ o muoyo ini rĩkaondwo niĩ na niĩ ngũrĩa mbaru cia mwena ũyũ niĩ na niĩ ngũrĩa mbaru cia mwena ũyũ ũngĩ rĩu rĩ andũ magĩthũkia mĩrĩ mũno kĩhinda kĩu ndikane tũraria ũhoro wa kĩndũ 90s kĩanjia 90s na early 2000s rĩu rĩ andũ aya rĩ nĩ magĩire na problem nyingĩ mũno nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tu twĩke analysis ya origin ya problem andũ aya nĩ manyua njohi nyingĩ mũno andũ aya nĩ marĩa nyama nyingĩ mũno red meat cia njino andũ aya nĩ manyua whisky nyingĩ mũno tondũ he mentality kĩarehetwo kuma tene nĩ Agĩkũyũ ona Jews anga noguo mahana nyama noru na njohi nĩcio ciathimagwo tonga rĩu rĩ makĩrĩa magĩthũkia mĩrĩ rĩu rĩ makĩgĩa consequence to this lifestyle rĩ nĩ magĩire diabetes nyingĩ mũno mũrimũ wa cukari nĩ magĩire blood pressure nyingĩ mũno thakame gũteng'era nĩ magĩire mĩrimũ ya ngoro mĩingĩ mũno mĩrimũ ta rĩu tũ heart failure tũ CCF congestive cardiac failures tũkoragwo tũkirĩte nacio mwĩrĩ no ndũĩ rĩngĩ no andũ matiũĩ rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ problem ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩho rĩ na nĩ ngũthaitha andũ aitũ hasa inyua rũmerĩ kwaga kũ-respect age atĩ rĩu rĩ niĩ nĩ ndakĩria ona tũrabocwo rĩu nĩ covid kũ-respect age atĩ rĩu rĩ niĩ rĩ nĩ ndakĩria 45 years ndambatĩra na hau igũrũ koguo rĩ akorwo ndĩrarĩmaga mbere ithatũ rĩ automatically testosterone yakwa nĩ yaikũrũka nĩ ndagĩa diabetes nĩ ndagĩa indo ingĩ itonekaga ciĩtagwo cholesterol nĩ ndagĩa CCF congestive cardiac failure to heart failure twĩho ona nĩ ndagĩa na mĩrimũ ĩhithaga mwĩrĩ-inĩ no at the same time ona ngĩte mĩrimũ ĩno rĩ no ndĩrethingĩrĩria kũrĩma mbere iria ndarĩmaga na harĩa ndĩ wa mĩaka 28 you must all respect your age brackets na maũndũ nĩ very important mũndũ gwĩtĩkĩra ũkũrũ wake na gũthiĩ ũrĩa ũkũrũ ũrakwĩra angĩkorwo wambataga staircase 4 ũteng'erete rĩ ikarema rĩu o ũguo ũraremwo nĩ kwambata staircase 4 ũteng'erete rĩ ona na kũrĩa ĩtĩkĩra atĩ nĩ waremererwo mũndũ gũgĩconoka mũndũrũme rĩu hau nĩho tũkũgwĩra tondũ arĩrĩ
uconoke wi mundurume, na in fact it is true topic yo muthiri niwe thimaga undurume wa mundurume, tondu angikorwo he kindu kingi depress kingirehere mundu anxiety and depression ni kuremererwo ni kurima ona tikwaga mbia kwanja ona tikuigua ati kwina mathina ati America ni kuragia president ungi ati kana washa hi ona tugagirwo ni go celebrate Joe Biden na kurima haya ru pressure no ri haya taruta njira tiriri mundu ena pressure ena sukari ena taruga timu ira supportaga njigua rume mubira ni mahutagia muno timu ira supportaga taruga ikoro supportaga timu ta ndagweta ndingwa andu timu yo ta mutiri mutu ta nimekwanjia kunuma ndige kugweta timu yo ikoro supportaga timu yo ni irahotirwo ena kairitu karamuhe pressure ke guongerere medically tumitaga midlife crisis. Yes, midlife crisis ni riri ni arageria gucenjia ngari tondu ni arenda kwigerekania na ng'ania, na hindi iyo ni itite mahiga rori 5 na muthanga rori 2 iramerererwo ni matongu haria o hindi iyo ni arekirwo pressure ni ciana, ni arenda ciana ithie to the best of colleges, na niguo kire nginya muingi ona cio no guthira irathirire ciari ku thirikari iria ngugaga ciana ciatwaragwo academies na parallel degrees, koguo ri ni urenda ciana ikorwo ci haria top of the class hindi iyo ri no rio mutumia nake ri ambagiria ku notice na mundu uyu ri ni acokete kuonwo na andu ngari-ini yake amuriga wa Sara aba 6 mundu uyu ni arahenio konimeni guku ikoragwo cie nyingi ni arenderio broti na maguta ciraingihirio hindi iyo broti maguta amwona maguraga na guku Mombatha, angi maguraga na guku Kakamega, ona ndoi hari eri ni arenda broti. At the same time ni uhoro wa ma muru wa nyina mwari wa nyina andu aya hari mena twana na ni arendwo ateithiririe twana tu tuthome. Ndari uhoro wa midlife crisis mwiri no urathio gikuraga kanitha ni ya ku notice na mundu uri na kanyamu ni atuika mugeni wa gitio cukuru kuria ciana ithomagira ri ni cia ku notice no kana ko kanywa njiri ni ku notice ire, koguo no uragutha mbegi cigana ona tubebe natuo tubebere tukona ona gathutire torea gathuti ona nio magwethaga tiwio methaga. Ino yetagwo midlife crisis. Haya ruta kinjiri atiri mundu ina pressure yo ri kana mathina mau mothe ri ni athie haria gatuka-ini karia ka kwendia dawa aiga atiriri nekera tunyamu turia turia twa blue twaingira mwiri ri niki tureka ta tutaririe kuma hindi yo mundu anyua gatawa kau tugicoka kumukore ndithi tondu ingi maranyua ugacoka mukore ndithi tondu wikaga atiriri dawa yo initially igikwo research yayo iria ibere muno ri itago sildenafil molecule itago sildenafil. Riu molecule no ri ndiekagwo research ya kuongerera haria hinya yekagwo research ya mirimu ya ngoro including high blood pressure. Haha kuongerera hinya ri kana gutuma mundurume athie tuthabari tuingaingi na tumumu ri yari side effect ya dawa iriku iria na ni yari ya ngoro ono muthi doneretwo atiriri sildenafil citrate ni sildenafil citrate riu dawa ino ri ndiekagwo research ni ta uria kurerwo atiriri covid irathondekwo na dawa na yathondekaga murimu wa Central Africa wetagwo Ebola. Koguo riu murimu wa covid ri rathondekwo na Remdesivir na Remdesivir yathondeketwo ya guthondeka Ebola. Similarly dawa ino ya sildenafil yathondeketwo ya guikurukia speed cia thakame, guikurukia high blood pressure na guthondeka ngoro, ono muthi prescribagwo for those purposes. Koguo de discover to ya kuongerera ati mayo
kuongerera mayori ni kuria kwa notizirwo mundu uyu turamuthondekaga blood pressure na turendaga ngoro yake ihorere na rhythm icoke. That was the origin. Kiu nikio kiari kiambiriria kia research ya dawa ino. No riu ni acoka yagia na side effect ya kumithia haria tondu iri undu ikaga hari chemical cinyitanaga thiini wa mwiri, imwe itagwo nitrous oxide. Ndiu kana riu githomo giki ni giguthie muno medical. Nitrous oxide ri nicio hamwe na hakiri cinyitanaga nigetha thakame hurwo ikuruke mirigo-ini ya thuri na shaft-ini nigetha yume. Riu ri ino dawa ikinotizwo atiriri ni kuongerera nitrous oxide. Riu ri yongerera ikuruka yathie yongerera thakame ni ta thakame igatumwo kiga-ini kiu. Speed cia gutuma thakame kiga-ini kiu ri na speed cia kuruta thakame kiga-ini kiu ri igakorwo cina na kuria kuruta ri ni kuceke muno ndiroima thakame ndiroima mukiho gaceke ha na ukagia na restrictions kwinya mutu tugaga kwina to valves iria ikahingwo cia guikurukia thakame ni iraikuruka no cia kumicokia cia kuma ri gutiri ithiti kumicokia ninge mwiri nigethe thambio riu indi one ikaraga ikagucokio riu yaga ona side effect imwe riu ya dawa ino ri ni kindu tutaga priapism. Priapism ni riri mundu akagea na hard on akagea na erection gakarega guthira oneka atia riu gakaregera ho na kangikiria mathaa macio na ni kuri andu mekaga uguo erection ino engikiria mathaa mana ningi muti ni woma ugakua eni tondu riu ri twambiriria na riri ati turenda kuingiria thakame kiga-ini speed ya toto ria riri ugienda kuhe mahua maku mairi wega no kinyio mare o hare mbere unyihagia ka valve haria maraimira meta ya haria haraumira nigetha maimeme na hinya nigetha maongerere hinya the same mechanism of action. Riu dawa ino ri unfortunately diko affect o kiga giki affectire nginya ngoro ona tuga atiriri sildenafil igithie gwikwo research ndikagwo ya kiga kiria yari ya ngoro na blood pressure. Riu mundu akuaga niki ni thakame kuremo kuma riu ri blood pressure ri na ringi na ningwenda kuongerera how they serious ni undu wa inyue amwe mwe blood pressure na mutioi ni andu aingi muno especially guku Africa aturaga na diabetes kana murimu wa cukari na ndoi. Ni andu aingi muno guku Africa maturaga na high blood pressure ni kumuthaitha na ni guthaitha marigitari indo ta blood pressure ri matiagirwo ni gucharge mbeca. It doesn't cost anything kuoya ka machine kau kwa haha na guturikia haha kuhihinya kurutaga thakame ukarora na riu gakoragwo ona ciekuo automatic. Ndageria kuga atiriri ni andu aingi muno me blood pressure na matioi, ni andu aingi me blood sugar me diabetes na matioi, na kuri amwe moi na ni manyuaga dawa. I'll give an example cia nifedipine. Dawa yo yenyewe ni ikurukagia thakame ucoke wongerere kindu kingi kiraikurukia thakame ucoke uhume suddenly. Wira ucio by the way ri nigetha mundurume athie rita rimwe ri ni undu ari membere mweri ke ibutire mweri energy ria ahuthagira ri na ciiga ciake ciothe including brain na guku guo kejuge kiugo itari kiega thende na guku minyiginyigi wira uria mundu akoragwo arutite nigetha mbere mweri keri ni ta kuma haha turi na haha ni hakuhi na State House gutengera nginya Karuibangi. The total amount of energy spent with one shot ikoragwo nyingi. Riu ni urarutithia ngoro wira muingi. Ngoro iri ya thakame ni iraikuruka ni iraikurukio ni dawa iri unyuire rucini kana
nire ikurukia yenyewe ni undu wa murimo wa high blood pressure simultaneous nicio tureta comorbidities ona gwa covid ni turauga comorbidities mirimu iyo wengi mwiri-ini waku na ndumio na ndumio ota gukorwo nginya na what we call na githungu gitu ri na rimwe ni kiremaga gutaurika ri tumitaga peripheral vascular diseases ati mikiha na guku o uria mukiha urathie ukeheragira ngoro ri ni uri mirimu ya guo ona no ukore mikiha yo ri valve ithukite valve iria itumaga vein icokie thakame ngoro mathina macio ri wacoka wongerera chemical iretwo sildenafil especially mundu wothe wi murimu wa cukari ndikugweta maita 7 riu na mundu wothe wi blood pressure na mundu wothe wanarongorerio gathina ka ngoro ta CCF congestive cardiac failure gucoka gwikira ka blue tablet hau ni gikuo retherera na tiri ndagitari ta njira tiri utiganu wa riri wa ED neyo ya uyu uranywa ka blue pill ri ni uria nginya icembe riake riti uyu wira ritihotaga one hau haya riu hena ongiru icembe riake ni ahangira kiria muti wa ukinyita icembe ahangira githi kurima ri o riri oya iguru guo aigirire mugunda ri akarigoya one icembe rikarema riu ri ni weka wega muno tondu he kiugo kihuthagirwo gitagwo libido na libido ri na ED ri ni tofauti tariu mundurume wothe angirakara ri tika mundurume ona nugu ona mburi ene male ingirakara ri ni remagwo mundu murakaru ni haya gotinio hanini muthiri wakwa ena hakuhi mwaka mugima atakurima uria ndagitari uria ngwika ndamwira thi thitari akarega noko ni kurakara ni ambe ni wega tondu atumia mukambaga kwiyuria ona small thing tari gutiga irio metha-ini ri ni wagirwo ni kwiyuria itigirwo niki utanambiriria kuga ni ikurari o kungiri aba wiyurie we contribute handu haigana reke ngwire kuri arume amwe aingira gwake ri akoraga mwana ameire giti-ini akora bura nereketio hau hau hakuhi na ona giti no kihehu hari endete guikara niho ekuigitwo mwana na ni athugumire muthuri uyu ri akarakara tondu uria akora sitting room yake ageciria guthie kuhuruka na thiini agithie ri gitanda ri ona kiriga kwarwo ta ona gitiiriga macuka matu riu muthuri ucio ri arora ri ndekwenda kunegena muno tondu na wathuri ri ni maikarirwo reke itwari uhoro wa ma riu ri ndagitikira kwambiriria kunegena ndakeragwo uyu tigana nake ona ni mundu ona ni eguthitangwo kanitha-ini na no andu aya aitu metikitie pastor gucindura metikitie muthuri ona uria watinda ugika menye no uri report kwi pastor no menye pastor oka arugagirwo itumbi kwiki ona kabari ukiririo nguku itari rarekia na we ugikarugirwo itumbi riu ria ni uikarangaga koguo ri turauga atiriri muthuri ni arakaraga marakara me moikeri magatuma aikare kiumia reke inde mutume inyue atumia itu atumia atariu ni ciana ciakwa na ciana ciakwa tiria ciakwa njiarite ni ciana ciothe ungi frustrate muthuri utuku umwe na kuri mageragia matemptaga ku frustrate athuri ona kuri maugaga atiriri nie ndikuheane ndigagwo atiriri kari kuheane githe ti thweri we uhe na nie nguhe turehe indo ki metha-ini uke na ciaku na ni na ciakwa tuigirire haha tu enjoy no riu ri ni aregire wona wa mugiria rimwe arume maregaga na wira mweri mugima waigua ucio mutumia arauga ni mwaka mugima rita rimwe kugia mundurume auga tiga uguo ndaigua ati arume ingi haha ri na karonda ni ndu wa o atu kuhutia ri agaikanio akaguthona kigokora piena kou riu wi mundurume ucio ri agithie kwirihiria ri oraga mweri koguo atumia mumenyerere muno hindi ciothe kwagia marakara ukeyuragia atiriri nie contribution yakwa ya marakara maya ri ni percentage igana atia
Thank you. Tucoke haria baseline haria horo uma. Gitumi kia mbere riu twenda kuga ni depression, anxiety na kurakara. Marakara. Ati mundu ni agia na guthirwo ni meciria. Riu mundu ucio ri athi gucimba ri icembe ri rikarigoya rikahana tari munyugunyugu wa handu ha muti mumu ri watuika nita ona ndingihangirika icembe na icembe ritirahangirika iyo riu nio twitaga erectile dysfunction. Erection is the problem. Erectile dysfunction is that's not even libido. Libido ni area tuma nayo ya mbere yuma mutwe. Excitation ya mutwe ri tondu horo uyu no nginya uke cerebral cortex ri na uke na hathutha ri handu twitaga cerebellum ri nigetha ni ndonaga we ona mundurume kwirorera mundu ndithi agithie bafu ni kuiganu tondu riu maitho makona maikiria cerebellum na cerebral cortex icio ika digest cia digest igatuma thakame ku na kianda cia tumari kingi akarugama na riu vendera yake haica ri ringi ona no amukore nginya ku babu ucio ni mundu nomo uria urakarite ni kiundu kina tondu gwake gitanda gitiaragwo nguo cia thiini reketio kuu thi thogithi nguo cia ciana itukanire nginya cia tukana no curu uma gikombe-ini waga kuninwo ni mwana kana mairio riu ucio nake ri ucio ti erectile dysfunction ucio niwe wina reduced libido ona we ona generation ona kwambiriria ku generate undu uria ndura generatika no uyu riu uyu wa reduced libido ri low libido ri ona angikanyua agiukira tondu thina wi haha tondu thina riu ni anxiety and depression and anger na atiriri no kuringana na uria tumbitwo ri ni tumbitwo tiganu na atumia no agirire kwa kuigua no agi ukona high libido na mutu no agirirwo ni kwambiriria ni kahumu ni getagwo testosterone na gakoragwo riri arume-ini nduonaga ona thenge ni wicogothaga reke tuthire kiugo kiria ona rwagi rwa mundurume ni ruo rwicogotha ona thia ya mundurume ungikana no ukigutha thia ugerete njira ino ya mwingi umenye mundurume uma thutha nake mutumia ebere igutengeretie muhiki ona ungikana ona ngie kigwa thubu-ini waku kana cai-ini kana iria-ini mutumia ni kure kuraga ni ndimenyaga ni gituma more ikinyira riu nayo kade jambe ikinyira ithi tiguo turerwo atiriri mundurume athia stage ino imwe ya excitement okuona tu kana gwiciria kana kuhutio mutumia athia stage cigana inya ya mbere ni ya kwenda ng'ombe kararekiania gugakea igatwarwo kwa ndume ikapretenda ikambiriria kura na irairekiania oyo irairekiania ri ona mundu uria wina gacaũ ri ikambiriria ng'ombe ikambiriria kura iyo ri twambiriirie na excitation twathie ino ingi itagwo plateau tugathie ingi itagwo orgasm riu haria tugathie ingi itagwo resolution mundurume aga collapse arikia akoma mutumia arathie stage cigana no mundurume athire imwe stage imwe ni tutaririo ya mutumia tondu muthi ndira twarie mathina marume muno riu ni tuga kiundu kimwe kia hakiri na marakara rekei twarie kiundu kingi ni kuri arume maciaragwo mena kindu twitaga hypogonadism agakorwo atiriri we ndarutaga hinya wa kuigana wa undurume for whatever reason ni kuri andu matarutaga mata ma kuigana marie maigagirwo mai haha na ngirathi na ni kuri andu angiaria hanini akaruta guku similarly ni kuri andu maciaritwo ati mirigo yake ndirutaga hinya wa undurume wa kuigana gutuma na mutwe kana ni arwarire kamurimu gagitiga kagutha system ya kuruta mbegu haya ni twari horo wa mundurume ungi kianorire
Ithiaga na mwena. Kina cholesterol. Kimundu giki ri ngoro ni thiururukirie ni maguta. Mwiri wake wothe wina maguta na ndekaga exercise. Mundu ucio nake ri ni ekugia na problem, ni ekugia na both agie na erectile dysfunction na ni egucoka agie na low libido ni undu wa lifestyle na kuneneha na ndokiraga arume ukiraga imugathi maguru akon ni kugira ngatheti rigira maguru haria kana kugirira andu kanyama ukira uthie tia gutumana kana kuoya ngari urona mundurume arume athiko ici na ni inyuiri muno muhotetwo ri ngari yaku na korwo no ihote kuingira guku studio ngiuka nayo nginya studio thiini emige haria umige haha wa mugithaya ndiwika ni getha wono we na gikari kinene kana ni uthayo wokire arathie gym na gym 1 km away no eguthi ningi na mutoka ige hau nja kuu thiini athiiri aragera kamukwa-ini kotangiukire maguru iyo riu ni riri ni lifestyle wengi ya gukorwo ndekaga ki mazoezi at all. Yes. Na he handu tukugite miaka you must respect no nginya uhe gitio miaka yaku tondu na yo iria iretwo testosterone irathie gikaga atia igikurukaga tarikora tika mundurume uria wiriga gukwica ikuhiri arai na miaka 80 na arai na kairitu ka miaka 33 kwenda kubavu yanako niki arethaga 80 agikona tucucu na kuga makiri riu acio na nio maripaga kwanja angikorwo na miaka teo acoke akorwo ni anyuaga fangi ni anyuaga fangi kana ndawa ingi ona kana ka mwari akona njaga ona gatari mutumia mugima na ni uraigwa tari umwe na ha Kirinyaga ri mukurino arathire na twana twake twiri na rohirwo miaka igana ria 20 140 years. Yes. Ni tondu wa riri riu ni undu wa fangi ndawa ringi gacohi ni ongereire ho ni acoka na njaga ya kana riu ri hakiri ciake cionaga mutumia mugima. Problem iri engiri ni prostate. Ni mundu wothe wanagwetererio ati ngai yaku ya thuri ni raimba ngai yo ri niyo ikoragwo ikuite nerves iria irehage uhoro ku mutwe ngai yo ri hau thiini ri ni hari ka part getagwo ejaculatory duct na rumene moy ati wona ambiriria kurima ri ageragia gucimba cimba haria tengeria ri agithi gukinya haria muico ri ni okagirira speed riu wi hari handu hari thi hahiane tari jeti ati ona ungimukunya kana umuteme na thutha ndangeigua ni jeti ni ciongerereka ni riria ka ejaculatory duct kambiriria kugutha kahano jeti ya carburetor riu tondu karenda ri maundu maria mwiri-ini wa mundu ni ndiraguthikiria ngona tari kiundu kina kuunja ukiri na moe na mwiri-ini wa mundu tari mwiri-ini waku mwiri-ini wa njogu mwiri-ini wa thia mwiri-ini wa nyau kotonaga ngui uria ciumanaga thutha cikiheri na ciambiriria wira ucio na mutumia ni ararega mwana agetikira aria angi na ricoka mathie uguo manyitane maremanirire riu koguo ri ni kindu giothe male kogoru haria ngai no ya prostate handu ni hari ejaculatory duct ejaculatory duct yo niyo irithima chiri chwa uguo kindu ta kiu aya riu wi wakurari ka ejaculatory duct ri ni kahohaga ngai ningi ngai prostate yo yenyewe ri werwo ni ranene hari naturally na ni arume othe onawe onanie no igakura ikuruke iyo nayo ni irehage ki ni irehage erectile dysfunction na ona no irehage low libido mwena uria ungi ungithukia uthukie muno ri ni kindu gitagwo mirire arume me believe makoragwo nayo etari njega ati we kanyama hindi ciothe ona mutimitaga nyama ndiwe kiria gitumaga getwo kanyama mwina Kamau gavana ri tuthii tukarie kanyama nditagwo kinyama nditagwo kanyama ugakora arume ri mena kilo ya nyama ya mburi kana ya ngurwe riko
ikureanirio na riri na ngima o cieriri gutire ngiongerera mandacu ni gute useless turie ki issue ni very important mundurume uriaga ki uriaga ya taruri atumia itu ni maratwirorera ni marakwirorera ni maraigua taru mutumia wakwa ri na ni moe tigane kureita andu tutaririe kana mutungiria mundu taru ndainuka ngaheo ki ngaheo ki ona ndeto ici twaragia haha ri aingi ni moe no gutire gita mundu wa gutaura kana wa kuga taru we ni rekega ni kwiyumiria ugetikira kwirutira we hurwo na mahigo kirego ni uraria uria kwenda no nigetha uteithie ruriri no riu ri githe tiguo turakiuga atiriri kungiaga mundu uritaragiria ri githe tikio kuragikuo ni blue pill no blue pill ni replace na riri number 1 matunda na ni nyendaga kuria thima nyonagwo ta ndi hyper kana ta ndi ukuruki wa makondovia ai no njuragia andu atiriri mothe makondovia ma pick up na ndege ta ithano cirugamaga haha airport igakua makondo igatwara ruraya mwiciragia mathia gwithe ya kuheo ngui cia ruraya gikondo nikio namba imwe gia kurira kanyamu kau ka blue pill hari kibego ki haha nja gukwa nyui gitagwo pomegranate ndi uria gitagwo thiini kina kinyamu kia red na mare thiini tunyamu twathanduraga cikende tu muno ni thweri kumanga na gikuyu one kungumanga iyo kinyamu kiu ni kiega muno kiu tubego tuingi tutune kuu thiini twakura na twika mucamo kega nikio kiri tubego nitu turiagwo ni na tukora tu very juicy they are succulent na by that too mundurume gutikana tukio tarite greens especially ndenda kwaria uhoro wa greens iria ciongagirira mandacu managu terere aca na mbemwe itagwo riri broccoli kinyamu kiho kihiana cauliflower kia green na gitikarugwo gikahutithio mwaki hani broccoli is number 1 in increasing libido and also in ona mwiri gwikira mwiri hinya namba 2 in that line ni spinach cia kawaida utikana tuke we mutumia uhoro wa kuheage mundurume cai na kaviaru ngima na kaviaru kana ngima na cai kana wona we mundurume gutindaga na ngima na nyama durarehe indo iria turenda riri ni turenda ingredients kende ciuge na gigwito hani nigetha mamenyage ni kindiretha zinc na ciikuo ona burugutu cia zinc ciikuo in the pharmacies namba 2 ni ndrenda ascorbic acid iria itagwo vitamin C na bewe ngi ndrenda kindu gitagwo selenium indo ici ndiragweta ri cina indo icio cina zinc cina selenium cina cobalt cina ascorbic acid na bewe ngiri twirio-ini handu ha kanyamu gaka no nacio ri itihaicagia o rimwe no tukumwe ithia kahora on ascorbic acid kwanza ascorbic acid vitamin C na ekuo in fact ona gatiri thogora ona ngineana ciringi 10 ri uneagwo tunyamu 20 na zinc yo ndiri thogora na ndiri na side effect mwiri na ndiri na side effect at all. You can take it from me. Thank you muno ndagitari riu ri ni twagithondeka arume ni muthenya ungi ni ugwitikira guka guthondeka atumia ana tutikureketie ni mathama ni kwenda karugano kanini kariri o ndagika imwe tu yes hari kiundu kirarehirwo ni covid gya kunyuaga cai wikiritwo turmeric na ginger na ndimu na cinnamon na garlic ndio kana ndauga garlic indo icio ire ithathatu ikoragwo ire ithathatu arume nyua ii na ni mukurira kanyamu ka tablet ka blue thank you na gatiganwo nako ndamuthaitha mutigane nako ne aria manufacture makambuni macio ri menda guthitanga ri ni ngwitetera no ngwitetera na pharmacology because I'm a pharmacologist ngwitetera na facts figures and statistics. Thank you ndagitari mundurume tuhe namba yaku ndagitari tondu kwi arume ingi muno maraiga atiriri ni matamaka ndiraigua uguo raiga ndagitari niguo ngani hondi ni ngwenda kwarira ndagitari iyo na personal level namba yaku niki ni ngienda na mutiga expectage no muthondekwo na thimu iyo
na kana kuhurira ngiuma ha makahura mari 10,000 ona ni brokaga ni 0722 53 44 44 0722 53 44 44 na andu matreat low libido na matreat erectile dysfunction ta murimo na atire utanathie na nikiuria ndorio kama ndigukuhe kanyaga kurikitwa mathani mathira no kenjuria giki niki gitumaga mundu gwake ri aracimba ibuti rimwe no angihingica athie ehithanie na kuuri agacimba mabuti mana we na hatire dawa huthira no wikaga uguo na mundu anyandikira haha ona icungwa ri kwene ri rikiri murio ria kuiya ona mundu agitigaga ona njohi arume ndi uria mahana governor mundurume atigaga riri njohi iria njega muno mahuiski machohi maria mathaka agathi kunywa yamba kana agathi kuhahirira ene niki ni kindu giothe kieru kindu giothe gia kwihitha gicama gucinda kiria gigwaku nyumba. Thank you muno kama ureka turekirie mathani okay happy new year. Happy new year. Nawari maundu mega. Kimwe tukiariri ibuti riega kuri marithirane ri nirenda hinda rigana atia ni dipendaga na mundu guthie mundu uri ungi thina uria twinaguo muingi muno ni anake othe mareka masturbation mathiaga second 30 that is too short, is ultra short iyo ri tugaga ni premature ejaculation, premature ejaculation ndagika 5-6 ri nduiguaga rwimbo ruinagwo ati umugio kumugia nginya igwe we ni queen umugiange ta ndagika 5 guthie uguo no gigithie ndagika 20 akorwo ni uhotaga ri nicio njega thengi muno ndagitari mendete kugiwo ona moro gatengeria uragitari ndakwira matura maki ndakwira atiriri kiurigitari no nginya mutumia apretende ona uria waku no arikwira yundu nduhinge murango sijui rahinga ningi ukerwo ndwikire nginya kuburi ciana itikomete science ni science ndio mobetwo iyo ni nigetha kinya stage ya gatatu ya orgasm arendwa abatire akinya stage ya gatatu na itetu mai gutenderuke mathaa maitå nä mathira asante sana må thä tuma na ndagätarä Inyathio kibena tå koragia mathä na marume må thenya å ngä ngwä ta ndagätarä Inyathio ekwarä ria nacio mbembe atumia mbembe inyuothe nä ngå må carä kanya na ndagätarä nä getha nake ciå ria iria må koretwo nacio tondå ciå ria nyingä må no ciaitangähota gå cokia nä å ndå wa mathaa må ndå gwä two Nderitu Waihå rarä na må ndå gwä two Michael Njengarä memwe no rongä wa studio mena tabarä ra ya kä må rä na no må thä me gå korwo makä rora rä rä å horo wa å rä a Amerika ä å rä a kå ragä kirwo na ithuä ta bå rå ri wa Kenya rä na Amerika tå kå gunä ka nakä na ndä retä ire må no tondå America na Britain na mabũrũri macio ri mendaga gũtuonia twĩkumbabu tuhiana nyamu tutire andũ ega ta rĩu ndĩronire ona hĩndĩ ya covid ri makeheane ate advisory mutigathiĩ kũu na kwao nĩguo gũkuirwo rĩu ningĩ gĩthurano kĩao ri ona ndĩrakanirio nĩ Museveni kũmera atĩrĩrĩ muoka gũtũthomithia kĩ thiĩi ikarai na kũu thengio mũno kĩao kĩrakĩrĩ na haro gũcindagia asante sana mathaa maitũ nĩ mathira thengio mũno mwĩrori wa Inooro TV nĩngĩcokeria gũgũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa thaa 3 thutha ũcio njoke ngũikie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitane na tabarĩra ya kĩmũrĩ asante sana thank you very much asante vijana asante